Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ, maabithaa a traffic marathingata matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngero ici. Appreciate the commitment ile 4NT sako wamepatia kipaumbele welfare of the drivers. You are very important people, na nyinyi ndio mnatusaidia kuenforce the road safety regulations in our country. Mambo ya speed, naomba let us maintain the required speed always. We are very impressed here with Engineer Bonyi. Tumepitishwa na chairman wenu hapa kwa ofisi ya fleet management. Tumeona vile one of your ICT guys ana monitor magari zenyu kama zinakimbia, na wamefanya kazi yetu ikuwe rahisi sana. Muona customer itu mukamageria kumatreat wega tondu wikiro ni yao ya customer, na customer itu ni athi tumatreat wega, tumakue wega, na ona ni munyori tucokie karaktere ngari ya ihura wethi wire ni ukahe acio athi actuality ni njetagwo munyori na ndamukua ndoraga ngari no ni dereva na muigwe muiganire ngumutwara wega nginya ndimuki ngururi. Maabithaa a NTSA na rũhonge rwa traffic kuma tauni ya Nyahururu mahinyĩrĩirie matereba gũtigĩrĩra ngari iria marahũthĩra nĩ thondeke wega, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia mawatho ma barabara. Ensure kwamba speed governor ya gari yako inafanya kazi vizuri, matairi ziko sawa, brakes ziko sawa, mataa ziko sawa, so that ukibeba wanafunzi wetu wakati kutakuwa na rush or any other time uko very safe. Just regulate your speed, sababu the major cause of accidents in our country is overspeeding ama violation of the speed limits, na sana sana huwa tumenyonga hizo governors. Maabithaa aya marutĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwaranĩria na matereba kuma sako ya ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NT, kũrĩa marugũrĩtie uniforms njerũ cia matereba kuma sako ĩyo. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ maabithaa ya traffic makiuga ona thengia ya kũhe matereba ũthiũ mwerũ, rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũgacĩrithia ona motungata marĩa makoretwo makĩheana kũrĩ mũingĩ. Uniform ĩno mwaheo reke uniform ĩyo reflect we ũguo ĩtheru reflect character ya mũtugo waku, reflect ũrĩa wothe ũgwĩka na behavior yaku ya gũtwara ngari. Uniform approval by NTSA as with the regards of the provisions of the PSV regulations. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.